Thutha wa mugomo wa ngari cia ukui wa muingi kurugamio kwa ihinda ria kiumia kimwe, anyiti itemi ukui-ini wa muingi maugite thogora wa ndithuru waga guikuruka ni mekugoma ringi. Mukana wao ukite riria thogora wa ndithuru uikurukite na ciringi 10, no anyiti itemi acio maugite marenda uikuruke na ciringi 46, uguo no metereire thogora unyihio na ciringi ingi 36. Ni turahotire kwamba gucokeria ciringi 10 kuri rita, na turaherwo tuheane mithenya 7 nigetha thirikari icuranie irore ni ha ingiruta ciringi 2, 5, 10 nigetha matuhe ciringi 46 turetia. Maugite thogora ucio waga guikuruka ni megucoka barabara, makiuria ateti na imaramari matige kuingirira mihango yao. Ithuĩ gutire handu turoka na uteti, tutire mwenanga wa 1 term kana 2 term. Ithuĩ twi ahuri biashara turenda maguta, bei ya maguta ithie thi. Miario turaririe yaga gukorwo na umithio. Ithuĩ ni twetereire muthenya wa keri ati gutire ngari ona imwe ihuthagira maguta igakorwo barabara muthenya wa keri, that is on Tuesday. Niguo turaririe guturaiguithanirie ithuothe tukugoma nginya thirikari igue mateta maitu na ikurukie bei ya maguta uria turenda. Gicunjĩ kia ene matatu maugite magurite ngari ciao na ngombo, uguo thogora wa ndithuru ungiaga guikuruka athii nio megukua murigo. Hatire bata wa kuoneka ndina ngari barabara itarandeithia kaba ndimige parking. Nginya thirikari ona makanga manaciugaga diskome fiu tondu tutirona mishara ukaba ngari iyo ikomete tutire thirikari ituigue no yake ya tuigue ri reke icuke itaho ngari icio ciothe tuikare tutari na ngari handu hakorwo twi na ngari turi athini. Tiga thogora wa ndithuru gukorwo ri iguru, umwe wa maundu maria mangi maratindikiriria ni thogora wa maguta ma tawa kwambatirio, makiuga riria magia raithi ni matukanagio na ndithuru na guthukia gikiro kia ndithuru iria irendio bururi-ini. Maguta macio ma tawa nomo mathambagio makiria na kuhuthika ta maguta ma ndege. Kerosene, maguta ma ndege no nginya mambate makinye 200 nigetha ngari citu ihote na macini citu ihote kuruta wira uria kwagiriire. Na ningire mundu arathie na ndege ri ni ekuhota kuongererwo kanyamu kau kanini ekuongererwo. Na ithuĩ ta ndereba tugutura ngaraci tugithia ngaraci gucenjagia nozzles, na investors kana itonga citu ni mekubea the cost so much tondu ni megukorwo magithondeka ngari ciao muno. Mĩario gatagati ga thirikari na anyiti itemi ukui-ini wa muingi itanyitwo guthii na mbere nginya keri ga kiumia twerekeire, ciama cia ukui wa muingi igiteanirie muhuhu wa guikio muhuko ni thirikari. Na nyenda kwira Kenya gutire mundu mugure na tutingigurika. Ithuĩ ni turi andu mebangite, ndugikorwo na mbathi 10 no thie kuhakwo ngihakwo na ki. Maya mokite riri riendekithia ria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ria gutariria uria thogora wa maguta ungiguithio ritikiritwo ni bunge na kunengerwo kamiti ya bajeti na ya kigina na mibango. Igithurima uhoro ucio, kamiti icio ni ikoria Ndindi ekinyie mbere yacio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.